nĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa ngari cia ũkui kĩa Odeon gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa tũracemania na John Thagico ũrĩa ũkoragwo akĩruta wĩra ngari-inĩ cia ũkui, kũrĩa wĩra wake nĩ wa kũrĩhia. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Thagico ndarĩ uhoti wa kuigwa kana kwaria. Ũndũ ũrĩa ndereba wake Francis Mũhiũ ngari arauga, thengia ya gukorwo Thagico ndaigwaga kana kwaria, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ mũkinyanĩru. Ndarĩ thĩna mĩrutĩre yake ya wĩra, nĩ tũrutithanagia wĩra nake o wega. Tondũ nĩ ahotaga kũiga andũ stage, nĩ ahotaga gũcokia stage, nĩ ahotaga kũhang'ĩra rũbaũ kũrĩa tũgũkua. Ndakona mathĩna wĩra-inĩ, tiga nĩ mũndũ ũtamũmenyerete matingĩhota wĩra nake. Mũhiũ akauga kũrũmĩrĩra kũrutithania wĩra na Thagico nĩoire ikinya rĩa kwĩruta kwaria na ciĩko, nĩgetha akahotaga gũtaũkwo ũrĩa Thagico arauga, na nĩgetha mahote kũruta wĩra ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ hotete kũrani sign language, nĩ aka rĩngĩ tũgakorwo tũikarĩte o nake tũgakĩrĩa story, akĩhe ũhoro na ciĩko, rĩngĩ nĩ akũnja nĩ ngeithirio nĩ andũ ake, rĩngĩ nĩ akũnja hwaĩ-inĩ atukĩrĩirwo, kana njĩra ndanona bodaboda ya kũmũingĩria na hao. Thagico akiuga kĩhĩnga kĩnene wĩra-inĩ ũyũ nĩ andũ arĩa akuaga, kwaga gũkorwo matekũmenya ndarĩ uhoti wa kuigwa kana kwaria, na magakorwo makĩmũguthĩkĩra ta ũrĩa Mũhiũ aratũtarĩria. Nĩ mũndũ very sensitive, akorwo ũkĩaria, ona lips ciaku ũrĩa ũraria, nĩ amenyaga ũrĩa ũroiga, na ngĩigua atana understand wega, nĩ anjaragĩria niĩ ngamũiguithia tondũ niĩ nĩ ngũnyita ruga ciake, wanjĩra ũrĩa ũrenda ngamũiguithia. Thengia ya macio, Thagico ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ, ndarĩ akua ngoro kana akaga kũruka wĩra, kuona haha nĩho acimathagĩra mũgate wake wa oro mũthenya. Andũ arĩa marutithanagia wĩra nao makiuga Thagico nĩ ahotete kwĩgwatĩra thii yake, arĩa mataingĩraga ngari ĩngĩ otiga ĩrĩa akoragwo. Ye nĩ arĩa thii yake, arĩa amakuaga nĩ mamũĩ. Okorwo ta stage arũgama, okorwo nĩ stage makorwo mamwetereire ũguo. Tondũ nĩ mũĩ ndaragia, no bado sawa na wĩra wake. John nĩ ũmwe wa andũ aingĩ arĩa metĩkĩtie atĩ o rũcinĩ nĩguo gũkĩa mũthenya ũngĩ mwerũ, na nĩguo ahote kwĩmathĩra ũboco arĩ na muoroto rũciũ rwake nĩ rũkũgacĩra. Thengia ya gukorwo na wathe wa kuigwa na kwaria, mũthuri ti John nĩ ahotete kwĩĩtĩkĩra na kwĩyumĩria wĩra-inĩ ũyũ wa ũmakanga, ũndũ ũrĩa ũmũhotithĩtie kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya, na nĩguo kũhota gũtangĩkĩra bamĩrĩ yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtĩkaga Wathe wa Kamau.